Kuringana na ndumiriri kuma kuri family ya Rita Waeni Mwendo, muiritu wa ukuru wa miaka 20 no ria mwiri wake wiriga kuhithukio nyumba-ini imwe mwena wa Roysambu, ni ati ni marikitie gukurana mwiri ucio na gwikira mukonde ati ni wa mwana wao. Ndumiriri-ini ya ukuri nyumba cia mohoro, Waeni arari murutwo wa mwaka wa kana thukuru-ini wa University wa JKUAT na marakoretwo magikara na tatawe mwena wa Syokimau. Muthi wa Jumamothi tariki 13 niguo Waeni aumire kuria araikaraga na akiuga athie gucemania na muratawe guku Nairobi no mathaini ma thaa 11 kiroko gia tariki 14 ithi agatariria uria mukirire ndumiriri nguhi makiurio matume muigana wa ciringi 500,000 niguo mwari arekererio. Thini wa ndumiriri ino family taririe uria mahurire riboti egie ndumiriri iyo no thuthuria ukiambiririo na thutha ucio niguo mwiri wacokire kuoneka nyumba-ini imwe. Family ikiuga na thutha wa mwari wao kuragwo no mathire na mbere na kwamukira ndumiriri ya kumoria matume mbeca. Family no ona gukiri uguo yugite iri na mwihoko wati uthuthuria uria urathie na mbere ni uguteithiriria gukinyira kihoto kia mwana wao. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.